pastors, evangelists na team of clergy. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. With all protocol nginya ndirona kwina heshimiwa maitũ wa county anu wa Muratha uyu ni witũ wa county othe na andũ arĩa othe mokĩte investor ndamugeithia rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo Bishop Mwangi Zakayo na ndoka kũrehera birabi cia Macakaya kwĩ family ya Loise Kim, na Loise ni mũrata wakwa na tukoragwo nake thĩinĩ wa kĩama kĩmwe gĩtagwo Royo, gĩkoragwo gĩtongoretio nĩ ciamani witũ wĩtagwo Mr. Kegomo na andũ angĩ tukoragwo nao ho, na niwe mũndũ ũrĩa kaingĩ ũhũragwo fine nĩ kũnegena. No ngĩona ũmũthĩ akirĩte ũmenye ngoro yake nĩ nguraru, no nĩ ngwenda gũkinyia rabirabi ngwĩre Loise Kim hamwe na family nĩ ngwĩkaga research ya maandĩko. Ndakora kwĩ hĩndĩ Mwathani Jesũ endire gũtiga arutwo akĩrũthĩrĩria akĩona ciugo iria angĩmatiga nacio akĩmera ngũmũtigĩra tu thayũ wakwa. Na nĩngwenda kwamba kũingĩra maandĩko-inĩ mũno nĩgetha nyambe ndaũkwo kiugo thayũ nĩ kuuga atĩa, na nda understand nĩ kuuga atĩ nĩ kweheria na kũrehe kĩndũ kĩngĩ. Ndangĩtiga thayũ ateheretie, nĩgetha gũke thayũ ambaga kweheria kĩndũ kĩrĩa kiuma ho na agacoka akarehe thayũ nĩgetha ũhorerie ngoro cia andũ arĩa meho. No ũkorwo baba nĩ ahurũkĩte na akehera, no ithenya-inĩ rĩa family baba Timothiu tondũ Kristo nĩ atũmĩte thayũ wake nĩgetha ũihũre kwĩ family, na thayũ nĩguo ũtũmaga andũ mahorere ngoro. Ndagĩka ĩno no tũracakaya, o ndagĩka ĩno noguo tũraina maithori thĩinĩ witũ, no twarĩkia kũmenya Ngai atũheire baba mĩaka 77 agatũrera agatũthomithia na tũgakinya harĩa tũrĩ, no tũrĩmũrekia ngoro-inĩ citũ ona ithuĩ tũmenye no tũkagera njĩra-inĩ ĩyo na twĩre Ngai atũhe matukũ maingĩ nĩgetha tũgakinyia mĩaka ta ĩyo. Loise wĩyũmĩrĩrie na family ĩno yanyu yothe, nginya ona harĩa mami witũ arĩ onake nĩ njũĩ no areyũmĩrĩria nĩgetha tũhote kũhotana ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio. Faith ĩũkaga na gwĩtĩkia atĩ Ngai eho na nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mekĩke. Mweke ũndĩ naguo ndingĩaria makĩria ya ndagĩka ĩmwe because I have my senior, my authority. Ndĩna Archbishop ũrĩa mũnjitĩrĩria wa maguta na gwa gĩtĩo tondũ ndĩrenda nĩgetha oke arehera birabi ciake. Ngwenda ithuothe tũrũgame as I welcome my spiritual authority Ndagĩtarĩ Archbishop JJ Gĩtahi, tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Okay, ndingĩaria makĩria ma ndagĩka ĩmwe arĩ ho, nĩ andutĩtie ũhoro wa gũtĩa anene na andũ arĩa me igũrũ wakwa, na rĩu ndagĩka ĩno ngwenda nĩgetha oke nĩgetha nake arie ciugo igĩrĩ. Mũhũrĩre rũhĩ wega. Thank you very much, my bishop. God bless you. You may be seated, all of you. Thank you. Thank you all. Bishop George, I'm so happy to see you again, my brother. I'm so happy. What God has made you. May your God be always praised. Thank you very much. Agītarīria othe me haha, atugatĩri a kanitha witũ, especially my bishop, the new bishop wa kanitha cia Priesthoods Fellowship, Bishop Mwangi Zakayo, na atugatĩri arĩa othe aingĩ aitũ ndĩrona haha, Pastor Mofea, Reverend Sir Garoia, ndĩrona ta priesthood gĩcunjĩ kĩayo kĩa gĩturumo mũgwanja thĩinĩ wa gĩcunguruma kĩa 99 kĩrĩa gĩ gũkũ. Ũcio nĩ wendo mũnene harĩ we Loise Kim. Ndacũthĩrĩria maitho rĩngĩ ngona wainjilisti na ngona ministers a level ya Reverend Bull, ngacoka ngona Reverend wa Lawrence, ngenda gũtĩa mũno o rĩngĩ Reverend Mirugi, maciaro ma priesthood mangĩ, Reverend Sir, the man who moves the mountains, sometimes even when mountains are not moving, he forces them to move. I don't know how to say, tondũ ndĩrona Pastor Mufea harĩa, ngatira maitho haha ngona airĩtu rĩrĩa Ngai maimu witũ eherire, Ngai nĩ aheire airĩtu ana matakariganĩra. Pastor Milka, Pastor Lawrence, Wamũmenya na Lea. Andũ acio
mokire gwakwa muthenya wa mbere makinyire rwimbo rutakariganira ati na no nyende tuhutie rwimbo hanini mirika pastor uka you know how much I love you ona waigwa riki kigwita mirika monene maya ne marihagira andu thina. You know how much I value you and my girls. Where are the other girls? Please, we do this for Loise scheme. I have 4 girls. Moikaine, as you near Bishofu. Now these are my girls for real. Loise scheme. Emone no ao. Niyo mwaware amari gwakwa maikairethi. Twina kiajikarite gwoko kwao muthana rege kuore haria akoragite. No I am le amase digushiria goko, but you can do it. One or 2 pieces. What you did for me, that's my offering. Na rede okire kwa Loise na dinamukora. That word tondu niyo ndahotheirwo na iritu aya mbere ya committee, mbere ya Sir James Ben Githai, my chairman, my elder kigomo moke mathiriria committee ya kuga mathiko na atia. These girls, 4 girls ono muthi no nyende andu amemerekia aria makorwo makienda tu maundu twaku tengera na ruana twaguthii. You can just take me with my girls and you are free to share and discuss. You can share. Ikadabo ikira post nikadha mohote gutinia. You share that part. Moshoke mwashe muge. I had these girls. Na even my wife knows them. My children knows them. Todo the koikumi, they never moved out of my doors. Otugona muthenya any other time when I'm okay in my mind, to the morning is a disease. It's not a joke. Let me tell you, one Loise scheme I'm wiro, one tatara respondi orekaga. Morning is so painful. I say this truly because I am in it. Mamia na mwakana nudhu, but I'm still mourning. To no muthi did da fota kofisi berera yake. Did da shoka haria twari. Na neguona mundu na warigirie kuhurwo bisha mathiko-ine ma mami ne dagitari ora bisha na ne ndimionaga. Thank you very much ne gwitikira ugwe wekire. Na Loise scheme, take this part. Hari family yaku, hari kanitha ura tugetagwa na mamu waku na mutugetiri wonene wakwa George. Take this part na monas areage because this moved me and this has been moving me. They sang at my home. Na mageshoka magithi gwito Kaibaga, the most interior and developed area where we hope we will have a governor who will consider doing things later or yawe hogaine kumuteithia. Ator mheshimiwa wa murathe haha ni monanaga na senator Medho. Please mere dikoragwo na uru no kuririkana tugwitu ndire thina. Tell them I love them, I value them. I'm not vying for any seat. Tondu wira uria ndiraheirwo ni bishop wakwa twamwamura na mwamunegera kanitha nie ngienda kuinuka na ngineana ngobia na nguo ona inyu no muonire uria ndekirwo ta uria harambe irekirwo tondu harambe ya musati eno iria aroreire harambe yo ikundu ndio ihacio marokire mucili na nge maraumire kona ndi ndamona uguo ithuothe andu harambe nginya goalkeeper turaikarite handu babadogo twetereire mubira wa World Cup tuthie no turana kwi harambe uikaraga ukimenyaga maisha maya he mundu ungi kugwa wikaga uikairio hau tondu harambe orari hau nie ndi ndona mundu ono mwe wa harambe stana nde wa mubira ona gwakwa mucii ni muwi kwe muhuri wa mubira nja ya bururi uthakagira nja na umirio harambe yo no nie ndi ndona anake acio ona ndi ndona ono omwe ithu twetereire kuona nginya goalkeeper aria tui nie ndi ndona Omondi ndi ndona Masurui ndi ndona anake acio miaka 19 nginya ngigwa commentator muthungu auga ati mwanake ucio wa miaka 19 wa harambe star ati he is giving Morocco brain stress the first time in Kenya. Mwanake wa Kenya giving Morocco na hindo Morocco irari kuhura Spain na hindo ya stress ni anake ndio president ya marutire ko na rokora president piro ugu ari Kiria chioma adirikane tutuira rutira inyo muremo mona na akonuru wona omwenyo niya Efamaina, you are my senior brother. Urwona andu acio turetereire aria tuwi ithui no tutuira rutira andu acio ko othe ona mheshimiwa Murkomen amoneire hau ona mundu ndaririkanire ndona hau no mundu wetagwo Makathe ndamumenyete 1998 na ngemona nginya 2000 agithaka World Cup na 98 mena Livando na Ronaldo magithakira Brazil.
Now no done ire I mean Macakaya South Africa. But I saw him here near Yoyokire. No do gimenya maudo magi. You may be seated here. Where things are normal as you know. You may play the games as may think, but they may be worked out somewhere. You will never know. My son was coached by Mandegwa, Coach Harabesta youngsters, na Moses. They were not there. I didn't saw them. They don't even Ben McCarthy. Ndona na kiage ginyo mwarorio ni ro wahura kwa kinya ka mufira ni toyo arauka ginya doi kasarani ni ko ni hindi ona na ni muhuri wa mufira striker araikageria bao kwaje kumana mwena ureta koroga ati ginyona ni hindi ona onake kasarani. This taught me something that already shiragia ne joy somebody somewhere may be knowing it better and may do it one day better than I do. By that, Harambesta has taught me a spirit of being a more humble man, so that when my bishop reappointed me and gave me the position that he has not given me, he appointed me, and I hope dagoke jikoto represent yakaga geterere ogwo ndue kenige no I'm happy. Bishop, thank you. And the priesthood churches and pastors, thank you for referring me again. And I wait for your instructions. And I thank you so much, Bishop. But for now, before I get to I wanted to say the beauty in the love that we have for you, Loise. You know, really. We have thousands and thousands of Kenyans musicians. But you can see how many are here. Now, also understand the age of these girls that are here. And my age too. Todo no menyere nani wa menyire. When we wa menyire bere todo ni dia kuonire. Da hujagia kwao itora kwao. Wene anyonaga naga githimira dio kunene. Na datida naga na ntodo dare muini na dio reke kaka by the way. No ndamenyire adu ao muire twita kwani ajohe. Ntoikare na kehide nene. Gemumenya na gemenya ne wao. Gikaraga thutha ucio ngimenya Daniel gicohe na muratonga wakwa ndindira muona guku witagwo JNG, a great friend of mine, murata wa family no the family nene no, but I came to know almost all of them. But one day Loise akigora wa visi akigora visi kwa kanitha-ini atena rwimbo rweru na hindi onani ni hindi ritwa rioyo ni radio ndirahuteka ni katasi na mundu aingira mweru mundu arume thina atumia kwanza aigira na kiundu na nakete ni muini mweru na nire fo iria de ndamururiro gukirigo nikioka kunjira akigeria kundirikania andu aciao na mwimuto na ngijira ria ndanagera mbembe-ini ciao na maundu maria ndaneka kwao ngigweta mothe moru oro na mega taraneirie hamwe na ndeigure na details ciothe tondu Sir James Wira ngimenya mundu ni anjui biu tondu ni amenyire kore guothe ni ndahunjirie kwa miaka ena. Now that is between 96 almost 99 demwe muto. I didn't know one day this girl will come this great. I want you to see rikare yaku rira wakorire music ini wendoro ukoretwo naguo no gakorwo tu ona ni tuohegire riu mandara kamatira turituhira. I see my bishop with the small evangelists in the church. Na ndona mundu Sir James ni munaga rori iguru ona ngedi menyaga ne kiarauga no e marori ni kundu na andu anini muno marainire muthenya ungi tondu ni twerutire tu tuthi kireraga ngima gituikaga uria turatuika niguo twehera iteici itikanatigwo theri. The pride that God has not given you, Loise, ukorwo we muthaka we muini mwega, that has made you these girls and other ladies and now men, even my bishop here, mundu wari munene wakwa uyu muthuri ni anyandikite Kameme na ona agikoheroga no kwa ginya makindo ara thibitari na hende mwe hende ya bara cia ithurano no wandugamirie wira kenjene ndo amiari o muraria ngerehe ngui wambe orogame hanini no ndaretie miari etare ndigara gucoka hau tondu ndigara gucoka tondu Bensu ndari okuo no ni twekite undu twina muigaina kuria na ni Kameme makiona matingihota kurugama na ucio na madam boss ndakahotire kundugamia tondu I was too pushing. I was the mover, the striker. The ball was on my side. Kogu Kameme kundugamia, it was different. Only the bishop could come and tell me, I'm sorry, pastor,
nä ndå mbara ici cia ithurano nä merä mwarä tie na maå ndå mamå mũraririe hä må wambe å rå game wĩra maå ndå ma investigation nä mathira na wehererio nä Kameme nä å gacoka rä u nä må ndå witå nä ndacokire nä ndanereirio akä rumba nä anjokirie na ningä netara ndå gamirie ndirä ndä ramenya biå no nä må rata wakwa na mwarimå wakwa but I am happy Bishop tondå we nä wandehire nginya nderå ngĩhunjia kanitha wa Mwathi. By then we have a journey na nĩ tũrĩ ra andũ aya airĩtu a marongia haha nĩ gĩkeno gĩa it's my pride you know I'm doing this because these are my pride mheshimiwa wa mũratha airĩtu aya tondũ nĩ marĩ kinya rĩngĩ matunguhe tawe kana magĩe mahinya tawe just look at them and please be remembering the reference of these ladies the reference they have na mwĩtĩo wao uria manyihirie na makirekereria ngai yo ya ithenya makenjia gutwitaga mabishopu makenjia gutwitaga mapastor na twagimara na ori tondu aya ri hatire mundu witu nginya Njoku wa Mburu Loise acio the gutire mundu witu ngiuga ati ni senior hari angi tondu ithuĩ twarera na uguo kuma getha nginya elder nginya Kefa andu acio ayothe tuciaranite we ogaciarwo ni uyu we ogaciara uyu tureranite haha tiru takuite ungi ona haha nie nguitwo ni angi ngaraihia maguru mugongo yao ngaraihia muno ngarekio angi ngakua na ni matunguha muno ngarekia tutwarane tukendana tugacokanwo tukaumanwo tugakorana tuturaga uguo umuthi ni turaria na Loise rucio tuthianageria roke turageitha matotoire uguo na